That woman standing there is my wife. I married her with my money, a handsome hand, accompanied by our traditional brew, Muratina. I owe my in-laws, yes, but I still deserve, demand and command respect as per my devotion, commitment and concern towards our relationship. One morning, 3 of my in-laws came to my house. They beat me up and took my wife and children away. This happened in the rainy season. I have been waiting in vain for my wife to return. At last, I went to my in-laws and said to them, "You have taken back your sister. I did not send her away. You yourselves took her. The law of the clan says that you should pay back her bride price." But my wife's brothers said they had nothing to tell me. So I have brought the matter before the fathers of the clan. My case is finished. Wendo wanyu matika unyerere Murime chokire ikianagia Mukiohithanio makiohithania ndira Wachokire kwanyuke moima ikeno Ndonaga toro wene wa mureire Agĩcũrania kwĩ mũthenya ũgakĩo Coke gwake mũciĩ ũrĩa wateire Coke gwake mũciĩ ũrĩa wateire Cianyu watuire nĩ ciaku Wendo wanyu ũkĩũgaya na ũgĩthiĩ Nginya ciana nĩ wariganĩirwo Wongaga gwake wendo kahanda Ngũria hihi we nĩwe cũranagia Ithe watoni kana warĩ mũhĩtia Horeria ngoro oka ũmwamũkĩre Nĩ chuchu ya mũingatire mũciĩ Nĩ chuchu ya mũingatire mũciĩ Turokia Mũkĩendana gũtirĩ mũndũ woĩ Njiguĩre matũ ndindekwere magũrũ Hĩkahĩka ũrekie mũthuri Mũitu maĩ na nĩakũmũiguithania Ciana nĩ igai maciaro ma wendo Kĩrathimo ũtheri wa bũrũri Mũciĩ ciana mahiũ na mũgũnda Ciothe ũrĩ nacio ndũtige mwangango Ciothe ũrĩ nacio ndũtige mwarunyo Wacha nale mama Kabisa Cokanwai inyuĩ mũranĩtwo Wendo wanyu matika unyerere Mũrime chokire ikianagia Mũkĩohithanio makĩohithania ndĩra Mũkĩendana gũtirĩ mũndũ woĩ Njiguĩre matũ ndindekwere magũrũ Hĩkahĩka ũrekie mũthuri